Ngatho na guthi na mbere ka mitambo nĩ tũcokereire thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tuna TRIZAH tũkĩrĩa maingĩ ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki na ũramati wa mbeca na mũthenya ũmwe twakorwo tũkĩrora maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora hĩndĩ ĩrĩa arakorwo agĩbanga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na twakorwo tũkĩrũkamĩrĩra ũhũthĩre ciringi yaku hũthĩra kũringana na mabataro maku ona ningĩ hũthĩra kũringana na ũrĩa ciringi yaku ĩrakorwo ĩkĩingĩra tiga gũthiĩ gũtira ũgĩkomba rũni nĩgetha wĩigane na mũrata tondũ wona wakorwo ũgĩka ũguo nawe ũkamenye ũgathiaga kona-inĩ ureraga uri nyika ati we hakuhi gutahwo tondu niwe igerekanirie na murata ucio ungi wona agura ngari etere ihinda riaku no rikoro rigikinya wona ena kandu kega hoya ngai ihinda riaku no rikoro rigikinya tiga guthie leni ene muturi urenda mundu ikare leni yake no arikio ukorwo gikoguo no nginya urikorwo ugitika na maya mothe twako tugithomithio ni TRIZAH na no urakorwo gitwira njira iria twago nuko tugikara ria twina ciringi muko ona kana ria tutari na turi hau we gakurikane nduzi kana giko TV nero turagithii na mbere na gutuga na njira ya mwanya muno rikana mwaka muthi turokaga kuma tore twa gucerera na tugatigira twako tukigeithania urari mwaka wa handshake na ruwe ni ndo akumatia ndogora nigetha handshake no ikorwo githii na mbere ithine twako tugika twako tugikura ati utumerete iko TV kuri 40454 utumerete iko TV kuri 40454 ethemethie mo ni ciringi 10 tu na ndurabatania ati ukorwo na thimu ya Android kana ukorwo na smartphone aca ona kamulika muzika ugaku kiria batarania tu no ciringi 10 thini wa Mpesa yaku no ukorwo ugirandika ethemethio maita maingi o ta maria wakorwo ukihota kana ugitume maita maingi biu na umeririkane wareke ukorwo ugituma ethemethio mo irarega ciringi 10 wakorwo ikira pin yaku ya Mpesa thutha ucio ndukinyite thimu yaku na njara ciothe ithano wareke ukorwo ugika uguo ni ukuigua thimu yaku yarira na tukuhure tukwira atiriri nitwenda gucera kwanyu itura-ini komoro komode itura kwanyu ni retereirwo nigetha tukakorwo tukihota kuri murika tutasheni ya Gikuyu TV TRIZAH tuthi na mbere aha riu ri ndaririkana mami witu na atumia gwitu thika maikaraga thi o mundu akauga kiria areririria want uga kiria ureririria ri ugafomwo gitati atumia cio ri ni makoretwo no muthi uyu mena indo njega muno cia nyumba no ni gitate gia ciringi 200 wiki ciaingi hari uria waria namba imwe gathia kaguriro ikombe iria renda uginake akagurirwo kamurengeti kangi keho ni urakona na wewe wathi ukagura ukona kena goro ukarigo mamu anyu aramanejire kugura atia riu uguo ni undu wa riri kuri indo twiriragiria kugura na twatua kugura ri tugacigura na mbeca cia biashara na riu ni ukuona amami ni mamenyete gucemanagia wiki makaruta ringi 500 wiki kana 200 uria waria namba imwe gathia kagurirwo kanyamu karia aturite eririirie iyo na ithuĩ tureka atia o uguo maigaga ri ni tukiuga ndikwenda group ya atumia nige tonjigage mbeca icio Mpesa-ini yakwa o wiki he indo tukorwo twĩrirĩirie mũno no waingĩra kwa nĩ ũkuga haya unit ni ajaka ona kamũrengeti kene kanĩkĩtwo handũ ga velvet na no ngũrĩre mami witũ kamũrengeti ta kau ta nĩ ũranjĩrĩte ũhoro wa ng'ombe ng'ombe ĩyo nĩ gũthumbũrĩte mũno ndeci ũhoro wa ng'ombe na twacemania na murata wako producer wako muthenya mothe anjira nginya kamera thikũ ici andũ nĩ marenda tubica mũno na marenda kurio magathi handu makahorwo tubica yanjiri ati niguanete ni kindu kiraria ni biacara iraria muno thaa ici by the way ni tucokete uhoro-ini wa mbica ni tureherete ni undu wa thimu uria cirokite ni ndia menete kurathire gatari thimu irora na mbica ciothe Reure. Era mesa tumire nginya andu mathae kuguraga kurutithagia mbica makarikira album-ini by the way. Ni ona ndio kaka kwina album gwakwa. Riu ha ni twangiria atiriri ona anga twambe tutigane na ng'ombe. We ureriria kamera njega. Riu ndagicokira njikaria thi ni priority namba yanu irari ng'ombe. Ndacoka ndirona riu ni kwambia kundanga ni ura kumigurira tuirio uguo. Riu na meru kamera no memory card ngukigurira. Tugithi tuthonge. Riu tani tuteithie kahura ndakari mbeca cia biashara agenda kamera nawe mutumia we hau uraruta biashara ri nyureriria itangire ngire nene ria black tigae guthi gwetha mai ni ureriria indo tani niriria indo cia kumanage ageni 50
Nĩ ndona ta ngũgĩa ageni 50 very soon. Nĩ tũreririe indo nyingĩ cia nyũmba. Koguo rĩ tukorwo to very specific on what we want. Tondũ ningĩ titwathika mũkũnji tũgũra indo ciothe na mbeca cia biashara. We have to be very specific na kĩrĩa tũrenda. Kĩndũ kĩngĩ rĩ tukigura ri tukorwo ni go save to save ite no ucigure thutha wa meri 6 waje kuma umuthi utare meri yaku 6 kuma umuthi no twaje gutara miaka andu mauga no utarire kuma January hitu ndiki andu mendeire January uguo ora yo kwamberia muthenya umuthi nginya moko ni ntane tuga kuma umuthi no na nginya budget ya thirikari ikago mweri wa 6 matika January yes koguo kuma wene January yaku ni umuthi January yako ni umuthi kamera ni tukugura eni meri 6 akirikio turi ha ora ndara yes tugakorwo turi o Gikuyu na ni ukarora kana ngurite ikombe 50 githaburia kinene kirurija kuma riu kuma riu tondu ndirenda ndo Gikuyu moke gwakwa konyine toko ni ngashida nduzika ona tia toguo umenye ni ngahura mbica umenye ni ngakora kamera na wageni cio ni ngahura mbica ko no gitoka na evidence kuri no kahura kinya ikombe no ginya ni eta exhibit kuri mwirore rigi ndari mwe kahura ri undu araga uru riu ri haha no muhaka tukorwo na budget no ginya ngaro kara ikombe cio ni ndarikeretwa witagwo TG no ndakora kiru JN mwenye cia kundu kuhoya inye ndatigire kuheaga andu caina ikombe ciandikitwo maritwa ni ndagurire 12 riu mungi ukambira 12 mutingia ikombe na ithu tia kananiria haha na iciko kimakitwo na mucumari gituretwo ni kuonania atiriri mutumia ucio ri ndai na saving plan niguo kana ni aragi struggle ni aragi tutigire ikundi twatigeire ikundi riu ri handu haha no mwaka tukuona saving plan ona ng'ombe yo ni ukugura ni ndirona tukwanjia na ng'ombe tukutura ng'ombe ni mbeca cigana na o mweri uri saveaga na kiria ukuiga mweri na tukuhe deadline uguo niguo ukienda kugura kindu kinene ri togire twakona saving plan na saving plan ni total cost ya kindu kiu total cost ya kamera ya kahura arafu kamera yo ri thogora wayo ri tuganie maita 6 tuganie duration ile rako ona meri 6 ri ona tuganie na wiki meri 6 ina wiki cigana meri 6 ndikire o 24 eni wiki urigaga ki ogwikoro na wagiro ndikuiga magana 6 ukore o muthenya njagino kuiga mbeci igana o itha njagino kuiga ngombe ndo mothe moko mahuthite muno mahutha nigetha riri tukiruta biashara citu ri tugatiga kuruta cash nyingi biashara-ini guthi kugura kiria turenda tukaga stock ya gucoka thoko kindu kingi ni impulse buying kakari nijo ni enda gucenjia karia gaku ndu gucenjia riu maundu ti mega riu ri haha impulse buying ni riri twathi tuna andu mena kindu ri na wewe mwana biashara nduri mundu murihe ni urenda ku achieve kindu kiu before your time before a business plan before a budget before a saving plan uguo niguo turathukia biashara na makiria muno inyu andu yang tondu muramenyerete ku manage kindu giothe ni aciari riu no aingira biashara-ini urona torenda gukira muciari ucio waku kana gukira andu aria wakora biashara-ini ni ugwikora hatika-ini ya gukorwo ni wahuthira mbeca ciaku ciothe cia biashara ukigeria gwika impulse buying kwere ikundi tuingagira ciitagwo WhatsApp group kana group ga professionals kana group ya andu aria mwathomaga nao itangi twathoma nao moikweta na nyuki moikweta ni umewasalimia riu twathie group icio ri ugakora ni urekora wina pressure muno tondu ni uraigwa ng'ania ni arekirio na ng'ania ni araigire nguruwe ungi na ng'ombe cia iria ungi ni arahingũria nduka ya thimu ungi ni riu ki pressure kiu gigakunyita ukoya mbeca ciaku ciothe cia biashara utegwiciria whether you are doing the right thing or the wrong thing no kenda gukinyira mundu ucio iyo tumita peer pressure nginayo ni ya dress code mundu uyu ni mundu yang ni ajia biashara ni arona maceleba bahati yao mabedressete wega ukageria kumakinyira tutimathuire but ndukageria gukinyira millionaire na tufia tutu
urecokaniriirie urendia igwa urendia uragura macini ya guthia igwa uragura blender riu ona mbeca ta ciaingiha ukaingirwo ni peer pressure ukanina wira ni undu wa kurumirira andu aria angi biashara nayo ndiendaga peer pressure kiu urenda kugura ri taugo ringi you be specific ugerie gukibudgetera no kurwo na saving plan and you will get there. How no kigo smart giokagira? Any. Be specific, measurable, achievable, realistic, and time. And time. Then one entrepreneurship. Yes. In media, you have to do entrepreneurship. Oh, okay. Yes, ne unit yemwe very important in our media. Na nikiona kira thigito na tutigo ndigwaga no raigwa gwete. Ni ndio nago kigwa. Yes, goka otoreti. Ona mwalimu wako wa entrepreneurship anyendete muno. Na nikiona ni hotaga kuhungura gutu biacara-ini. Yes, tondu ni ndona ndatukania kirathi mataro maku ni uria undeithagia. Atwina mwiroreri. Oh, thank you. Ko tuteithĩtie muno. Yes, nona nginya kandeo iratigire radio curu kuri. Nona iraigire ati ni ndikuoya ndi mu university ne omenya university hikagwo kiruta meri kuma meri ina ana meri 6 akorigwo ati ni ngwika atireke andu aya githore gutiendagio curu ka curu ana mundu cindagithira ngithumbura mana kiciore toia ni aramakirie muno turathire nake weekend gucerera children's home we arerutiranie kuruga ucuru eika ararugire ucuru ruri njarugima okay niguo arugaga no ndona akiruga ndinetekia mundu wa miaka 2021 ena kimuiko guo it was so impressive. Ian Njoroge, we love you very much. Uguo ni wega ureka. Okay. Riu ri handu haha ri mundu niturie mundu yanginejia biashara na niwe eika niwe niki biashara cia institution ifaulaga taru ingejia thukuru ri ni gwikira manager ni gwikira mundu wa kumanage mathafu ni ngwikorwo ndi in marketing na ni kuri andu mararuta wira handu haha wanjia biashara weika mundu yangiri umenye we niwe na niwe weika koguo umenye ni uguikara the every end month ukarora business growth niki wiki increase te biashara ini utarari nakio koguo ri nigetha o increase biashara yaku ri wa mbere ri wicirie horo wa assets nindirajirie kurugira andu chapo na ndiracirugira gwitu na nguna ngatwara thoko ya muthurwo na ikaguru no nindirani ndikameko iyo ni business asset koguo wajie go save for business asset tondu wina business asset ni uhotaga gwika production na ihenya kindu kingiri wicirie ati kira twitaga leverage in entrepreneurship chapo ici ni ndiraruga ingiruga chapo na mandathi no cithie ugerie kuruganiria cieri hamwe wone wathie muthurwa ni ciagurwo coko mucie ringi wethe mundu guguteithia kuruga nigetha production ye increase iyo nayo tumitago business growth tondu biashara yaku ni yakura na production ni ya increase kuma hau ri wiyuria atiriri biashara ri ni ukagegetia kindu oko ni business ndirahuthira equipment ri equipment ino ri no ithie thuke koguo ri ukorwo na saving plan ya emergencies cia business and also growth ino renda iyo nayo it is part of business growth. Rimwe rituraga andu tutie guikara na mbia mihuko muno na ningi cia mpesa ni kuhota kuruta rimwe ni ukwira mundu yangi atiriri oko ni uraingirire biashara ri na ni urona ni rathie wega ri geria kuingira sako no getha sako njega ta cia kanitha-ini ikoragwo iri njega muno tondu no gwakigeire imaramari maraya mbeca cia sako cia andu magathi kugura migunda arafu moka kuoya loan mugakora gutire mbia koguo tukageria kwira andu yangi maingire sako nigetha kabeca karia weigira ri no uneoke maita matatu uthii ugure business equipment kana wongerere stock koguo iyo ni njira njega na geria horo wa kuoya loan ri kuhinde turaririe horo wa kuoya evaluate we mwene whether you are credit worth ndie kana uririkane aya ke gwike test no ririka to merire atia ugiciria kuoya loan abo o identify kiria urabatara na kiria uroera wa keri ndukaya kuoya tondu arataku ni maroya wa gatatu ndukaya gwika undu tondu arataku ni mareka wa kana ndukaya kuoya loan uthi ukambiririe biashara nigwete
Koko kau ni magnetic. Na makiria muno ri hende ĩyo weciria no uthie woe loan we mundu young nĩgetha increase biacara ri wĩyũria atĩrĩrĩ ngari hanaki. Yes. No tiga gwĩciria atĩ tondũ wĩ young ri woya loan ri waga kũrĩha ndũrĩ kũndũ gũtwarwo. Ni kĩndũ kĩu kĩraumire kũ? Nĩ kĩndũ kĩingĩrĩte andũ oro ũguo. Yes. Ate mbeca iroka ikaheanwo mukaingira stavi mukaingira branch ciothe tukaingira na nĩ nyamũ njega biũ nĩ iteithĩtie andũ no wewe waingira ukauga ndagũrĩ ha ngũtwarwo ku gwĩ kũndũ twaragwo tondũ nĩ wathukia credibility yaku na rĩu ũmenye nĩ wahenirie mwarimũ thukuru no kĩhenia mũciari ndũkũhenia thirikari na tũraugire mũndũ wahenania mũno acokagio kwa nyina aciari mena thĩna ware makinya borithi ũcokagio kwa mamu wanyu koguo we evaluate kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩarũ na makĩria mũno rĩ thĩinĩ wa biacara nĩ tũkwenda tũkoragwo na mentors rĩngĩ ũkaria na maitũguo ũkaria na mũciari waku ũkaria na anko yaku ũkaria na mũndũ ũrĩa ũĩ kwanyu village o succeedete biacara-inĩ nĩgetha to avoid ku make mistake nyingĩ andũ mareka na tukageria mũno kĩndũ kĩrĩa tũrenda kũgũra nĩ ũndũ nĩ tũrerirĩria rĩ gũra na savings ciaku ũhoro wa gũkũria biacara rĩ save nĩgetha wongerere equipment cia biacara and remember ndirikanagia andũ o rĩngĩ ũhoro wa Jakubu akomire ũguo akiona araika mathiaga stairs magaikũrũka magathiĩ magaikũrũka. It is very symbolic to every young person at you take the staircase hĩndĩ ciothe ũkĩruta biacara tiga kũhaica lift tiga kwanjia biacara ũmũthĩ na rũciũ wende growth yaku ĩkorwo ihana ya mũndũ ũrutĩte biacara yo mĩaka 20. Na tũrĩ hau twambere andũ erĩ kana andũ atatũ tũkĩmarikana horo igie ndũzika Mary size ũkore mwana wa huruma thengi mũno my sister nĩgũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ mahinda-inĩ marĩ mothe mĩmũcereka Esther thengi mũno Maria Thereja thengi mũno kanjĩra ũrĩ mĩtambo-inĩ tukaina Mware Bugus yule mpole arĩ mĩtambo-inĩ Susan Kuria thengi mũno kama utaiga wikore mwana wa githuragia 45 no agithio mũno ni kama utaiga agatwira ati ku andũ amwe na wa githuragia 45 marĩ mĩtambo-inĩ Jacqueline Nyambura thank you muno niguthira na mbere mĩtambo-inĩ gwikira mĩtambo-inĩ kana mĩtambo-inĩ ya Iko television Tesh Diva mundu gutu John Shikego ikore mwana wa Thika ngithaniria muno cio wa Thika no ugethire Suzy Chanel no mwire ni akirite muno Mary Ann Waboi wikore mwana wa Kiamobi thika muno my sister Esther Gakuru wikore mwana wa Karatina ngethire ndothe a mwana wa nyina wanyonera wero Paul muno cio wa Nyeri ndukimugethirie muno ora mwana wa wero wa signature andu acio korwo kimageithiria muno no mere ne tukenaga ni muno ni undu wao Dennis Meriti wikore mwana wa Njoro Egerton aganjira ati mwana ucio ne motivate muno na kore mwana wa Egerton kore mwana wa Njoro onake nereka kaundu ya utigira mutura wake no korwo kionjoka ndakorwo agithumburana na thirikari ukigwa mundu aikora ndathumburana na thirikari menya ne araikarania na andu wega tondu andu mekora aikara na thirikari ndukimenyaga makorwo mari kigio hari andu mwasu wa mugi thengio ciko wa sabasaba ikore mwana wa Muranga thengio muno na ngetheria Faiza wanyona Faiza eta Faiza wa Njiro mugetherie muno ekore mwana ucio wa Muranga na ugetherie Sergeant Sergeant ekore onake mwana ucio wa Muranga County Kefa Kinyozi wekore mwana wa Naivasha mwana wa Mirera thengio muno Miriam niguthomete ndumiri yaku Bendi ndani kabisa hari mundu haka ugatire nitagwo Jen na ndiramura ndiguku mwana wa Ruiro na ni ngoro ngikena muno ni undu wanyu na guthia na mbere na guturehera tabarire no kaugatiriri ni identified business plan na rori atiriri wona eka mathabu make ni arona agioya karoni no hote ku manage kuriha roni ru is it advisable ninge mwira atiriri ena business plan neka mathabu make kona uri ungimukombera no eke atia
harehaga thina riri biashara kuri ideal uria twiciragia tukiambiriria na ni kuri reality. Koguo ri ambero ri atiriri ni ati angihota gwika atambite kuoya roni ru angikwara roni ru arenda kuoya agure an equipment na ni rirehaga biari na ni ageretie ri ni wega no angikwarwa roni ru blindly nigetha thia akanjie ri ahota guthumburana na andu acokia thumburane na thirikari. Ndungwa Nyambura, thank you muno. Ndungwa Nyambura Flapper, thank you muno. Utwiraga ndu tigaru ni horo wigie uramati na wigireki wa Mbeca. Alex Maju, thank you muno. Kahasukari gona mundu gutuka giga saba bendi niko thomete ndumeri yaku. Tesh Diva Meriano Wabui Karaja wa Kigajo, Esther Gakuru Nancy Joroge ona ayukore mwana wa Ruiru Murera. Kamu Mpesa Samagu mona Esther Gakuru, thank you muno ndumeri cianyu to thome ndumeri haha ri mundu okay akauga atiriri nie tafarino ni ndeithitie muno gukorwo ngihota gukuria biashara yakwa no nyende mukorwo mukiariria mwendwa wakwa tondu ndainuka na mbeca cia stock abai guciikira budget na riu nie ndikinuka na stock tuhinga hwaini muno na ni ngoro ngiroka thoko muthenya uyu ungi agaciri na mbeca nyingi muno mwirei ni stock na stock ndiriagwo ucio no marahitania eto mwendwa wao ni mwendwa ndane itarito itariri reita ndungu ekorea ndungu ria vitu riu ri mwendwa wa ndungu hario kaundu ngukwira ona ni ndi mwendwa wa ndungu hario kaundu ngukwira ndungu wambe ugerie gutariria mutumia ucio waku uhoro wa biashara na kiria wonaga na mukorwo mwina specific budget for expenses cia mucii nigetha avoid kuona ni kuri andu na monaga mbeca ona mataririe guo othe na ngwĩci nikio ndungu atuikiria tondu ukoigua tugikiria mitambo-ini ukimenya ni amwirite yes ndugutamba uhurire thimu twaranirie tondu thikwenda gutengura muno no reke tutari atumia tondu mutumia ucio rogamia atumia ingi muno atumia he kaundu ngwenda kumwira mbeca iria irathukumwo cioka mucii ri ni cia wira na ni cia gucoka thoko tugure stock nigetha tu continue koguo hau mukomura mwia nawe mwene bia ri ndugiikarage thi mukaria na mundu tondu ungiona hakinyita hario maundu ataramite na mutumia ararigwo atiriri guti na mutu ucuru wa ciana na hairia ni bia no mutumia no ona no arute thakame yake mwana nywe mwana muhutu riu ararigwo iria ni bia na mwana ndari na mutu ucuru kana furana ya mwana ya thukuru ni ndwiku koguo ri tugerie muno kumiti family expenses na andu biashara tukamenyaga tukiria tuthukumaga on a daily base koguo mushara witu ni every day na commit expenses ne no ta gukihudira mushara na tondu nukurekera turinikiriria jagirirwo ni gwika atia gwithema stress kuri horo wigie cash management kana horo wigie wigiririki thini wa mbeca mbeca ni kindu kingirehera mundu stress njuru na gutiri mbeca nini na nyingi na mahitia muno mundu uri uthukumaga mbeca nyingi no ukoragwo na stress nyindi ndamenya uri athiaga anga ni mabataro mabigagira ndiamenya riu ri twagirirwo ni riri mabataro ri tugakoragwo tuma identify ona no wiheage o thutha wa mieri 3 kiria urenda ku achieve kana thutha wa mieri 6 na in between ri ugatiga kuingiria maundu maingi unmanageable maundu utangihota ku manage in that way ni ku avoid stress kindu kingi ni guikara na reality ukamenya ndi wa kirathi giki na ndiagirirwo ni ku move thi kirathi giki tuhuthire ngathi tutige kuhuthira kiria lift maisha-ini tuhuthire ngathi tutige kuhuthira lift ngathi iria Jakubuonire comment araika maraikuruka makiambataga ri niyo ngathi niyo nyendaga tuhuthire by the way koro ngai endaga tuone lift no nege ne amenya ni kuri lift agiatonire lift atwirete muturire ni na guikuruka ndagika no arekire Jakubuone araika maika ngathi-ini magaikuruka makabata kiza symbolic kana ne kuga ati muturire uyu tumia lada yes yeah udungi kindu kingi ngira andu ma avoid dependence okay mundu arajia biashara ukagia arata ingi na arata aria turagia thiku ici ri kuri arata mahua
ria maramenya wi hakuhi kuona mbia ri ihua na ithiritio kaga mbere ya itunda ni kuri murata ihua na akoragwo muthaka mwega muno na arakonia maundu mega tondu ni aramenya na murata ihua ri no akorwe sister yaku mutumia waku muthuri waku ni iba yaku classmate yaku na itunda mukaria nake no itunda ria thirari akahoha no menya na ndukamuona ringi to itunda ariaga itunda na kiria na nginya mute oka munyanirie ni akumunyaniria ni tondu ai kuhurira thimu muka uri choma ni yes ni akuhe unnecessary budget na ni akwanjie ni aguteinia araguteithia kwanjia biashara itari na ukarigia na bia woka kiundu na gutikamenyeka bia kuria ciathie ugathuka rimwe na ni kuri aratamiri mationekaga no makunyitagirira na kuuthi biashara-ini ona no agukombere mbeca ugeke kaundu gaku na niwe ukwinyitagirira hindi ciothe ndukaumane na rata cio ni ngira mundu riria warikia kwambatira ndukanariganirwo nio tondu nio matumire ukinyoro hau na nigetha matikana gweterera haha thirikana muturiro no wambate ucoke thi wona wambatana no wateithirio ni mundu ucio gukurugamia ndukanariganirwo niwe ona kondoka tuguthi kumucokeria ngatho muhoyagire ugo horo TRIZAH mwiroreri witu wa Gikuyu TV ni ndakena muno ni ndu wa gukorwo twi nawe tweranire thaziri nturicemanagia na ni ndamugeithia muno inyuothe muko mutunyitireire andu akuria thika geithikai andu akuria rally mutunyitireire murona ni twakena na nikio ndauga umenyerere biashara yaku no menye we niwe manager wa biashara yaku na maundu mothe magikika niwe accountable kogwo hindi ciothe ukoragwo wiritho na ni ndakena muno geithikai muno andu agithurai wa njeri wa gitunguru ni ndakugeithia atumia aria mendagia mboga haria bara cia kuhanda ni ndamugeithia inyuothe na mama Stephanie ugeithike katha muno ndamwendera hwaini mwega namba yako ya thimu TRIZAH namba yako ya thimu ni 0724 360876 0724 360876 na tafadhali mutige kuhuragirwo tuku muno ni 0720 0724 360876 na beo no makoro mukiro ni TRIZAH umihuthire wega na no wakeigwo neke mikana ndamicokerithie tondu wa kindu gitagwo mikana na mitaratara ya kana mawatho na mikana ni ati ndukako mihuthira utuku tondu TRIZAH ni arabata gukorwo ere na family muhuthira muno muthenya ndokorwo kimuhura kumuri horoigie business plan kana horo ngohota gukorwo ki manage ciringi yaku tukinikene ngorikanete nduzika na Iko TV no turathire mbere gutuga ningi gutiga ngwira atiriri korwo ukiandika ritwa Iko TV kuri 40454 kuri 40454 na nigetha ni ngakena gikurehera nuthu milioni itura ria kwanyu na ngwire witane kuma rugongo nginya kianda ng'ongo na ng'ongo othe moke mone muhotani wa 500,000 nie ngagucokeria ngatho na ndire no ndungi hono utogwo tugikiraga turumo gatafara yogi no menyo aria matuma tafara yoko kigacira muthenya wo muthe nyuma na producer uguto Ken Maina the boxer ririkana mukwa mugicemani nake ho mathaa ma hwaini aikurehera Mbeca iharo-ini na ningi nguririkania ati muthenya waku kana utuhwaine waku orokoro uri mwagiriru no thina mbere kuhotanira nduzika na Iko TV makiria mothe ningwendete Ibrahim Shiri no na ke uma muhaririria munene. God bless you and God do good. Shemne muthenya wa rucio ngai enda. Thank you. God bless you too. Thank you.